Ngetwo Gatonya wa Pogwa man. Yes, coconut. Ĩno nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa mwenda andũ hani. Mwenda andũ nĩ mũndũ kana nĩ kũrĩa? Nĩ kũrĩa gwĩtagwo mwenda andũ ũgĩthiĩ harĩa magumu. Ndakuona. Kaũndũ gaka twĩmenyeretie ngari yagwa tũgathiĩ kuoya kĩrĩa ĩnakĩo rĩ. Na kaũndũ kau nĩ twerirwo tũtige. Na nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ ngari ya kegi yagwa mũthuri wa mĩaka 64 arekĩra nginya hakuhĩ mũhuko mũtũngi wa kegi ũkona kiro 90 akua tena. Nĩguo ĩ mũritũ. Nĩguo ĩ mũritũ. Rĩu ngari ya ngathĩti ĩragwa na ndĩnaringa mũndũ kũringa hua mbũci rrr, papa mũgiginyani ũkai nĩ kuoya ngathĩti ĩno ĩ wiki 2 kila mũndũ aragia gĩthũngũ gũtirĩ wendire atĩ gũtigwo hatarĩ ngathĩti. Gĩtheri kĩrakĩrĩrio ũragia gĩtigĩtie hau, ah, gĩkĩ na extrajudicial boiling ndagĩka 5 mathĩna ngũgeithie mũno. Ngũrikana tũthandũkũ twagwĩte twa KWS. Andũ makĩoya makĩinũkia Twa mbeca. Matiakiuga nĩ mbia. KWS nĩ ĩrutaga mbia kũ? Nĩ nyoka ciathamagia, nĩ nyoka. Ah, mũndũ athiaga akahingũra. Ha. Ũgakora cũthũ. Ũgakora cũthũ. Cũthũ ĩterĩga kuona andũ. Ĩgonetio hau. Rĩu rĩngĩ wamĩhingũra rĩu ĩgakĩrĩ we. Rĩu nĩ gũcokia kana nĩ atĩa? Moigaga Rĩu nĩ gũthaithana. Magĩtaga KWS ĩyo. Ũigĩrai, ũigĩrai. Nao KWS makoiga ambai mũikarange nacio. Cigokĩra Wednesday. Na makoiga kwanja we mwene ĩkamagwo. Na yacinwo nĩ iria nĩ njũru. Aya, rwĩmbo geria rĩngĩ, Ngai nĩ ekũhingũra mĩrango. Wagũthagũthire mũrango rĩmwe tu ũgĩcoka ũgĩthiĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ona wagũthagũtha mũrango ona noguo anyway, ona ũngĩthiĩ gũcera kwa mũndũ ndũngĩgũthagũtha mũrango ũcoke ũthiĩ. Atĩ rĩmwe ũthiĩ. Ehe. Nĩ weterere. Ũgũthagũthaga rĩngĩ ũkona katanaigua, ũkagũthagũtha rĩngĩ, ona rĩngĩ ũgacũthĩrĩria ndirica kana he mũndũ ũrona na ũkagũthagũtha rĩngĩ. Ũguo noguo kũhanaga. Kaba ũrĩkie na iteke wanoga biũ. Ndũgakĩgũthe kwena iteke wata gũkĩhũrwo ĩ. Okay, nĩ ũgũthima iteke rĩtigagĩthiĩ othe na ndira kani. No ona gũkũ kwa Ngai mahoya nĩ ũhoete kwa andũ maigaga atĩ "Ĩhĩ, niĩ Ngai ndanjiguaga ona ndigũcoka kũhoya." By the way, kwa gweterera ti kũhũthũ. Nĩguo. Ndingĩkwĩra nĩ kũhũthũ tene ũtũire wetereire kĩndũ ta ti wĩre mwanake ũtũire etereire kũhikania na ndarĩ ahikania na mĩaka 51 ũmwĩre gweterera nĩ kũhũthũ. Nĩgũkũhĩtania. Nĩgũkũhĩtania. Gweterera mũndũ nĩ abataraga grace ya mwanya ya Ngai. Ngai aroke kũhe grace ĩyo ya gweterera. No rĩu ningĩ gũtirĩ kĩndũ gĩthũkĩirie andũ aingĩ maũndũ ta wagi wa wetereri. Ĩĩ. Nĩ tondũ he maũndũ mamwe no mũhaka weterere tu. Rĩu ona kwĩna ũritũ eterera Ngai tondũ nĩ egũka. Na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Yes. Na ona ĩĩ, ti Gĩtuĩka mũrĩa. atĩ akũrehire ũguo gũtarĩ gĩtũmi. Ĩĩ, he point yuma nayo ya bata mũno. Nĩ gĩthũngũ. Tũkĩaria He gĩthũngũ. andũ auga atĩ every adversity carries with it a seed of equal reward aoya hayo okay nĩ wayo nĩ wanyita i Hiyo ĩra mũthikĩrĩria. Hiyo ni kizungu tupu, kizungu tupu. Okay. Ĩko ĩno nĩ ya gĩthũngũ iuga job crown nengere mwenjere. Ngũhunjĩtie wega. Atĩ kwĩna mathĩna thĩna ũcio ũkoragwo na ũndũ ũngĩ ũigana Oh, mwega. Ah, good. Thank you, Pastor Mwenjere. Yes, Pastor Jane Matina. Aya, ngathĩti ya People Daily, ngathĩti na ndeto nyingĩ mũno, ndeto icio gũthoma kahora ũtarĩ na wasiwasi, ũtarĩ na ihenya, ũtekũrĩhio oro na kĩtindo nyingĩ cia cia buri Nairobi ĩno. Ĩĩ. Ti nyingĩ. No kũhihia. Kũhihia no kuona nĩ kwa Ngai. Ĩĩ, no ngathĩti ya People Daily gũtirĩ kĩndũ ũrerwo atĩ ũrĩhe, ũgũthoma rũgano rwa page nginya rũgano rwa mũthia. Na nĩ ũkũigua ũhoro wa kĩeha na kĩmako gĩkĩ atĩ kĩharo kĩa ndege gĩa gũtĩĩka, kĩharo kĩa JKIA, rĩu tũkinyĩte handũ gĩgacoka gũtuĩka nĩkĩo gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia. Matikĩrute ndege kũu matigerie mawĩra kũu. Magĩthiĩ na mbere. Ndege icio nĩcio irakĩendwo itware ndawa. Oh, ĩĩ. Ndonire documentary ĩyo ceceni-inĩ ĩmwe ya TV. Kĩũndũ funny, kĩũndũ he Mũndũ aroka tu na mamĩndĩga make na madirendi na bagi, agacoka akanyita laptop, ũkona nĩ arehwo harĩa, hagathiĩ hakahehererwo mũndũ, akerwo mũndũ ũyũ wetigana nake. Ona hĩndĩ ĩrĩa gwakinya bagi yake nĩ kũingĩrio gĩskana-inĩ. Kĩrĩa kĩme no nĩ ndĩũria scanner ĩno nyonaga ke tũmũrĩkaga. Ĩgakuona maũndũ maku mothe. Nyonaga ke tũmũrĩkaga nginya thiri citũ. Ndanakĩmũrĩkwo ngona kamũndũ kau gagĩtheka. Nataka kuulia unacheka nini wewe? Kwani umeona nini? Yo niĩ ndirĩ namĩhoka. Akorwo nĩ akuonire. Nĩ agũkuona. Nginya mĩndĩga. Ĩno nyamũ ngwĩciria nĩ yonaga andũ biũ. Anyway, bagi icio kwoguo nĩ ndawa icio nĩ ingĩonekire igĩtwarwo thĩinĩ wa maskana macio, no bagi ĩgacoka ĩkoywo nĩgetha ndĩgathiĩ handũ harĩa ĩkuoneka, ĩkagerio handũ hangĩ kando. Mũthia mũthia mũndũ ũcio akoima, akagerera ikĩro icio ciothe cia ũgitĩri, akaingĩra ndege-inĩ athiĩ UK. Akinya kũrĩa Heathrow akanyitĩrwo kuo na ndawa ciake, cocaine ya mamirioni ma mbeca. Na rĩu ndeto iria ciĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ atĩ andũ aya amwe nĩ abithaa a borithi, amwe nĩ andũ marakuruhanio na magetanio na andũ anene mũno thirikari-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa nĩ ta bũrũri ũtuĩkĩte gangsters paradise. Yarĩ bũrũri wĩtagwo gangsters paradise, ta gũtuĩkĩte ũguo. Colombia rĩu. Gĩtũmĩro kĩa macangiri tondũ ĩno nĩ international airport. Na reke ngwĩre ũhoro wa JKIA, nĩyo the busiest, nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ biũ na kĩrĩa kĩnene biũ East and Central Africa. Yes. Mwaka wa 2023 kwa mũhiano, andũ makĩria ma mirioni 9 nĩ magereire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩhetwo gĩtĩo mũno mũno na kĩna kĩrũgamo gĩa kĩmabũrũri atĩ tũmbũkagia ndege ĩmwe kwa ĩmwe kuma JKIA nginya gũthiĩ London. Hena agreement ya gũtwara ndege Heathrow. Kĩharo gĩkĩ kĩna direct flights kuma Nairobi nginya Brussels, na ndatigĩte twĩna direct flights cia kuma gũkũ nginyagia thabarĩ ĩrĩa ya 15 hours ya gũthiĩ New York. New York. Ndiũĩ kana nĩ tũire. Nga nĩ yarũgamire ĩyo. Ũngĩtara harĩ iharo iria ciĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno Africa rĩu yothe tũkĩaria, guoka nĩ air cargo, ũhoro wa ũkui wa mĩrigo, JKIA is number one, I think number two, thutha wa kana nĩ gĩa South Africa kana nĩ Cairo. No overall JKIA Africa number two, I think number three. Wĩra ũyũ ti wĩra wa mũthenya ũmwe. Gĩtĩo kĩu gĩothe, kĩrũgamo gĩkĩ gĩothe kĩa JKIA gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno. Mũngĩgakinya atĩ nĩ mũkũheo mũmbũkie ndege ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mabũrũri maya mamwe, nĩ mũthũrimwo, mũgererio ikĩro nyingĩ, muoneke nĩ mũkinyanĩire. Nĩ wĩra mũingĩ mũno mũno ũrutĩtwo, no rĩu kĩharo gĩkĩ kĩrutĩirwo wĩra mĩaka ĩyo yothe nĩkĩo gĩkĩ kĩratuo oro ũguo ta kĩgĩgĩ nĩkuo kũragererio ndawa cia kũrebia. Oro ũguo na andũ arĩa marateithĩrĩria mũndũ kũgeria ndawa cia kũrebia gwacoka gũtuĩka ona ti andũ oro ũguo, nĩ andũ mena ũgĩ, nĩ andũ marakĩoneka nĩ mehokeirwo mawĩra. Ĩ tondũ we ndũngĩgĩthiĩ oro ũguo wĩre atĩ mũndũ ũyũ mbagĩra yake ndĩkarorwo gũtarĩ na kagirimiti keho ka mũthemba ka waganu. Maũndũ macio mothe nĩ ta he mũndũ ũikarĩte handũ ageciria egwĩka ũrĩa ekwenda ona maũndũ ma bũrũri mangĩthongomana. You cannot understand, tondũ kĩharo gĩkĩ gũkorwo atĩ nĩ tũthiaga ĩmwe kwa ĩmwe mabũrũri maya ndagweta ma Europe nĩ kuga biacara nĩ ĩrarutĩka wega. Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ. Nĩ twendagia mahũa na mahũa maya mathiaga ta rĩu we ona gwaku rĩ, no korwo ndũrĩaga irio hau hena mahũa. No, no nĩ harĩa tũkinyĩte. No mabũrũri marĩa rĩ, nĩo magũraga mahũa mũno. Mahũa maya tũtiĩtwara na indo ingĩ, tũtwaraga na ndege ici. Kũngĩũka gũtuĩke nĩ gwakanjwo direct flight ici atĩ no mũhaka inyuĩ ambai muoe ndege yanyu mombũkie hana ĩ ĩyo ĩngĩ ya hana yũke gũkũ gwitũ ĩ, tuongerera thogora na tuongerera twaraihia thabarĩ ya biacara ĩyo yothe. Atalii arĩa twĩhocetie mũno, tondũ ũtalii nĩ ũndũ wa bata mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ handũ mwenjerere no ũcoke wĩigue atĩ njĩra ya gũthiĩ kũndũ kũu nĩ njĩra ndaihu, nĩ njĩra njogothanu, most likely. Kana rĩu tũgũthiĩ twĩ rĩera-inĩ twĩrwo twenderie nga ya Bunjumbura, tũcenjanio ndege Na igũrũ. ũmenye nĩ gũcindana mũracindana na mabũrũri marĩa mangĩ, mũrenda kũhũthia mĩtaratara. Thikũ ici customer ndarenda gũtinda na njĩra ndaihu. Ona angĩkorwo nĩ supermarket, angĩkorwo hatirĩ na parking, mũndũ othe enda kũhũthia experience ya customer nĩgetha oke. Tũracindana na mabũrũri marĩa mangĩ kũgucia tourist. Thabarĩ ĩno ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yaraihio, kũrĩ andũ mangiuga atĩ ah, No Ona ikare. twendete Kenya nĩ rĩu rora maũndũ marĩa tũreka magũthũkia tu bũrũri atĩ he mũndũ tu ũragereria ndawa haha na ndarorio o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mamwe tũreka already nĩ mambĩrĩirie gũtũ affect. Ndĩraiguire earnings cia macani mwaka ũyũ nĩ irathire thĩ. Arĩmi a macani matinaneo mbeca ta ũrĩa kũngĩratanyirwo, bonathi ona ndĩgũkorwo ĩ nyingĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩkĩ? Tondũ macani maingĩ nĩ tũrendagia Sudan. Tuokire tũkĩingĩrĩra maũndũ ma Sudan, tukiambĩrĩria gwĩtokoyania na maũndũ macio mao, anga gwĩtokoyania na anga he andũ, anga tũrahe nyũmba Matharaita. citũ cia mĩcemanio moke mecemanie gũkũ megangare, anga moigage nĩ mekũgarũra thirikari. Sudan makiuga matikũgũra macani, macani anga matũire koti. Rĩu ningĩ nĩ tourism na maũndũ marĩa Makiuga mangĩ. matikũnyua cai witũ. Matiranyua, matigũraga. Anyway, ndiũĩ nĩ atĩa. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia, ngĩkũrehera Utalii Road Safety Campaign kuma Petans. Inyuĩ mũbangagĩra ũru nduma-inĩ, nĩ wega mũmenye na mũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu mwene ndume ĩyo kũu mũbangagĩra, mwene ũcio, mwene ndume ĩyo, tondũ nduma ti yanyu, mwene ndume ĩyo nĩ mũrata wakwa. Ĩ, ndume ĩyo nĩ itũ. Ndume ĩyo nĩ ya baba. Ĩ, na mũrabangĩra maũru marĩa mũndorereirie kwa baba. Ĩ, nĩtathiĩ kũbanga ũrĩa mũndũ oke kũbanga ũrĩa ekũnjĩka ũru na arabangĩra kwa mũrata wakwa wĩtagwo Coconut. Coconut nĩ egũkwĩra. Ĩ, nĩ egũkwĩra. Ũcio ũrabangĩra. Nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩ, gwakwa rĩ, kũrarĩ na andũ na marabangaga ũũ. Ĩ, koguo inyuĩ mũbangaga maũndũ nduma-inĩ, mwene ndume ĩyo nĩ mũrata witũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mekagĩrwo nduma-inĩ. Rĩmwe rĩu nĩ rũgwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Alex Ngotho, na anjĩra mena bamĩrĩ yake yothe kwanja mathiĩte mathiko Rũndiani. Ndoiga ndĩmendere thabarĩ njega na ndĩmahoere Ngai amakinyie na amacokie. Ĩ nĩguo ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmatwara. No nĩ nginyĩte handũ ngambagia gwĩciria, ndiũĩ, nĩ nginyĩte handũ ngambagia gwĩciria atĩrĩrĩ, although nĩ Ngai ũgĩtũtwaraga rĩ, ngambia gwĩciria hihi kaũndũ gaka ka family yothe gũthiĩ na ngari ĩmwe rĩ, ĩ ũgagĩciria tu. Yes, Ngai nĩwe mũtũtwari, na nĩngũthaka rwĩmbo rwĩmbo rwĩtagwo Ngai mũtũtwari, Ngai mũtũkinyia. No ta rĩu kũrĩa Amerika rĩ, na ndĩraigua ũndũ anyway, nĩ kũrĩ na kĩũndũ gĩtagwo kĩa designated survivor. Ĩni matithiaga othe mũcemanio wa thirikari hamwe. Matithiaga hamwe. Ĩ, ona mangĩthiĩ othe, Mũkagayana. he andũ matigagwo. Anyway, no kuga ndĩreka na ndĩraigua ũguo itarĩ na ũru na itarĩ na maũndũ maingĩ, no maũndũ No idea. Maũndũ mamwe makoretwo magĩkĩka nĩ maũndũ mamwe makũ kũraga mũndũ ngoro mũno. Yes, na oho tũgakĩririkana famĩlĩ ĩno ĩrekorire kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ, andũ 16 othe gũtuĩka nĩ manyitwo nĩ mũtino ũmwe na othe nĩ macoka makĩonana kĩũndũ kĩrĩa ndathomire rũgano rwa mũtumia ũcio ũmwe woigaga mwene arĩ athiĩ thabarĩ ĩyo to mathiaga kuona mũndũ wao arĩ mũrwaru kũrĩa Naikuru, agĩcoka kĩũndũ-inĩ kĩngĩ we ona no korwo ndangĩhota gũtarĩria, akĩigua anga ndegũthiĩ thabarĩ na agĩgĩtĩra. Acokire gũkinyĩrwo nĩ riboti famĩlĩ yao yothe nĩ yathira. Ndĩraririkana rũgano rwa mũndũ ũngĩ wanjĩrĩte atĩ marĩ na trip ya thukuru tene tene, na mamu wao nĩ mbeca agire. He maũndũ mamwe mekĩkaga tu no ũndũ wa Ngai tu, kĩũndũ ũtangĩhota Kĩũndũ, kũmenya, no rĩngĩ Ngai no gũkũiga arakũiga, agakwehereria na maũndũ mamwe. Mamu wao akĩaga mbeca na akĩrakarĩra mamu wao mũno, na akiuga ona ndakamwarĩria tumia ũyũ, ona ndanyendete. Thamaka macokire kuona kĩũndũ oro ta kĩu thukuru ĩyo bathia mathiaga nayo. Koguo he maũndũ mamwe mangĩkaga, na ndirenda gũkĩria ndeto ĩyo hau, no reke ndĩmĩkĩrie o hanini. Ndĩrendaga kũhe wa Ngũnjiri ũcio, wa Ngũnjiri mũtangathi witũ, ndĩmũhe pongezi tondũ nĩ arathiĩte gũtũrũgamĩrĩra mathiko-inĩ maya. Kũrarĩ na igongona rĩrĩ rĩa gũkĩririkana na mathiko maya kũrĩa Kangũĩ Primary School, kũrĩa Mũnagacarage, nĩ kũrĩa Kandara. Na Wangũnjiri etĩtwo nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ na atongoria angĩ, nginya MP akĩrĩ kuo. Na agĩgĩthiĩ na tũkĩmũtũma na ndũmĩrĩri itũ, tũkĩmwĩra Kameme kũu nĩ kũndũ tũthikagĩrĩrio. Andũ acio mũcirekĩrwo no korwo ona thaa ici ũguo me Kameme-inĩ. Thiĩ ũmatwarĩre ndũmĩrĩri itũ ya macakaya na ya pole na kũmomĩrĩria. Na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire biũ gũgĩkorwo agĩtwara ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩ, nĩ Wangũnjiri, tondũ we nĩ ekũmenya ciugo cia gũkĩhũthĩra. He kũndũ kũmwe ũtangĩtũma mwenjerere kana ũtangĩndũma niĩ. Koguo Wangũnjiri nĩ agĩthire, athiĩ andũ nĩ mũingĩ nĩ wagĩkenire nĩ gũkĩmuona na andũ makĩmwĩra amageithie. Naturally, andũ mangĩona mũndũ mendete, nĩ megũkiuga mũndũ atũgeithie. No mũhunjia ũrĩa warĩ na igongona, nĩ ũndũ no ũmakĩtie still, mũhunjia ũrĩa warĩ na igongona, ndiĩ kana nĩ kũigua wĩ inferior kana nĩ kũigua ka kũracindanĩrwo. Niĩ ndĩciragia hunjia othe nĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Kana nĩ kuona kaĩ kaĩ ũkũnyihanyiha, ndiũĩ nĩ kĩonaga kaĩ egũtunywo, ndiũĩ arona ka he kĩndũ ĩkũrutarutĩrwo kana he kĩndũ ĩkũnyihanyihĩrwo. Ngai aroteithia andũ arĩa meiraga na andũ arĩa makoragwo na ma insecurity matoĩkaine nĩ make, tondũ gĩkĩ no ndĩgĩtie kĩ insecurity. Mũhunjia ũcio okire akiuga, aca, gũkũ ndekũgeithania, gũkũ ti Kameme. Ngai. Wangũnji ndokaga kwendia kameme kuu mathiko-inĩ. Actually, gĩko he platform nene mũno ya kwĩyendia, gĩkorwo nĩ kwĩyendia rĩtwa nĩ kameme gaka. Mũndũ athiaga macinani kwendia ceceni ya kameme nĩ kũnyitanĩra na gũcakaya na andũ arĩa mena kĩeha. Na ndũthiaga kũrĩa nĩgetha ũtambũrwo na ũgĩe ngũga. He maũndũ maingĩ, in fact, eke ngwĩre, ona ngũnjira thiĩte kahora, ona ti ndathiaga nĩgetha agĩtambũrwo, no andũ nĩ mauga atĩrĩrĩ, tũgeithie tu. Nĩ ti andũ makiuga. Ũyũ akoiga ona ndaigire ona excuse ĩrĩa ĩheananagio atĩrĩrĩ, ĩhĩ hena mathaa, tũtirĩ na mathaa kana schedule kĩ. Ona MCA, I mean MC, nĩwe wokire kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ Wangũnjia andũ marauga tũgeithie na andũ no maranĩrĩra. Ah, mũhunjia akoiga ndekũgeithania, gũkũ gũkũ ti gwa kameme, andũ aya nĩ metuaga mũno, metuaga mũno. Nĩ mathiĩ makageithanie kameme rĩu rĩ. No tondũ ndaiguaga kwĩ mapasta, ti othe, kwĩ marũagĩra atĩ ũ maguta mau anga nĩ maingĩ aingĩ, we na kuota maku nĩ magũthirimwo. Maguta maguta kĩrĩ Ngai ũkĩheanaga na nĩ ũĩ angĩkorwo maku nĩ waigua kameme matingĩaru harĩa ũngĩthiĩ kuga wĩihũrĩrĩrio. Rĩu rĩ, ona he rwĩmbo na nĩ ũru mũno ngĩhunjĩria hunjia na rwĩmbo rwa ndaci. Rĩu nĩ tũkinyĩte hau anga. He rwĩmbo rwa ndaci rugaga atĩrĩrĩ, kwani nikibarikiwa wewe unapungukiwa nini? Ĩĩ, akĩrĩ ndũhutĩtio nĩ ndarathimwo. Ndarathimwo rĩ, nĩkĩ we wanyihĩrio tondũ nĩ ndarathimwo kidogo? Uge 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 kuma mwenjerera arathimwo nĩ ndahĩnjire. Nĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ? Anyway, reke nginyie ndeto icio matige hau. Gũthima na irũri. No ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno niĩ, tondũ niĩ ndĩciragia ithuĩ tũnyuaga manyamũ maya tũnyuaga Friday. Macebebu, ĩĩ. Niĩ ndĩciragia no ithuĩ tũkoragwo na maũndũ maya. Ĩĩ, twagĩrĩire. Ona Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩte. Tũrĩ andũ othe. Mũhunjia tũtikĩrĩ na ũru nawe we wagĩ, no hoya Ngai tu akũhe Ngoro akũhũthahũthia. Mũno mũno ũyũ nĩ aheo kwĩĩtĩkĩra. Ĩĩ, kwĩyenda. Wĩyende na wĩĩtĩkĩre na gũtirĩ Ngai nginyie ndeto hau. Maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily nĩ maingĩ na mahinda maitũ na anga nĩ ta makundera, no mũthenya wa rũciũ no tũgagĩkorwo tũkĩmarĩrĩria maya mamwe. He ũndũ ndĩronete ngathĩti-inĩ mũthenya wa ira, na no ndona wĩ thĩinĩ wa People Daily. Igoti, he maũndũ makoretwo meho ma atĩ he mũndũ ũngĩũka akũhikĩre kana omũhikie. Na thikũ ici to arũme, ona atumia marĩ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. No mũndũ ũyũ nĩ gũcũthĩrĩria acũthĩrĩria, ona mwenjerere nĩ athũkũmangĩte rĩu, gũthiĩ ndĩmũhikĩre mĩaka 3 tũtigane, angaĩre nuthu ya indo ciake. No tabo tige tabo nyitĩrĩrwo hau, ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa bengi ya I&M nĩ ĩcoketie kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Shinda Milioni na I&M. Ũrathiĩ o akaunti-inĩ yaku we ũka deposit kuma ciringi 2000. O wekĩra ciringi 2000 akaunti-inĩ yaku, we wahota gũkorwo wĩ mũhotani, tondũ hena mũndũ wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mweri. Okay, reke tũcoke ndeto ĩno na tũtirĩ na ihinda rĩa kũmĩtenderia, no kũhutia tũkũhutia. Yes, koguo he andũ aingĩ mekorete ũgwati-inĩ ũcio, kana mũirĩtu wĩrutĩire wĩra wake ĩtogwo Stacy wonaga akĩtungumania na agetũma. Arabu gĩkanda na hau. Rĩngĩ e thimũ-inĩ rĩu e digital maũndũ macio mothe. Rĩu njama ĩkona mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ athũkũmĩte, rĩu ĩgoka ĩkeyũkĩria na wendo nĩgetha ĩgae indo ici. Igoti nĩ rĩraugire Ti automatic tondũ nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie atĩ ũyũ wĩtagwo spouse waku atĩ tondũ nĩ mwatigana aga indo ciaku nuthu. Tondũ mbere nĩguo kũrathiaga. Kũrathiaga atĩ mũndũ agoka agakwĩhandĩrĩra nawe ũreciria nĩ wendo no mũndũ ũyũ nĩ Nĩ gũthimĩra, nĩ macinarĩ. Ĩĩ, nĩ gĩtoi. Agagũthimĩra mũkahikania mĩaka 3 agacoka akaigua akwĩra niĩ ona ũhiki ti ta ũyũ ndendaga nĩ twatigana nengera indo nuthu. Igoti rĩroiga it is not automatic. Wathiĩ igoti-inĩ wonanie kĩrĩa we ũcontributĩte. Yes. Onania. Nĩma ndĩrenda indo ciake nuthu. Effort yaku. Mirioni ciake ũtonga wake nĩ mirioni 10. Wĩkĩte atĩa gũcontributĩra mirioni ici 10? Either directly kana indirectly. Waiga niĩ nĩ ndĩramũhũragĩra nguo bathi rĩ. Athiĩ wĩra. Tondũ na no contribution ti ũndũ mũnini. Nĩ ndĩramũheaga thayũ wa hakiri rĩ akaruta wĩra na thayũ rĩ. Thayũ. Igoti rĩyũria atĩrĩrĩ, thayũ ũcio na bathi ĩyo nĩ ya mirioni 5 thutha ya ũtonga wake. Gaka nĩ kaũndũ gekũrehe debate na ndĩrona ge kaũndũ kega tondũ andũ aingĩ nĩ magwĩte magerio-inĩ maya. Ta reke ndĩkie ndeto ici na kuga kaũndũ kangĩ kabatiĩ gũkorwo gakĩrorwo. He kaũndũ atĩ we wĩ mũthuri na kaũndũ gaka kahutagia athuri mũno. Nĩ wagũrire mũgũnda na wagũrire mũgũnda wĩ mwanake ona ũtarĩ wahikania. Ũcoka ũkĩhikania. Wahikania mũgũnda ũyũ gũtuĩka nĩ mali ya family. Mũgũnda wagũrĩte wĩ mwanake ndũngĩendia mũtumia waku Atoĩ. wagũkorire ataheanĩte rũtha. No mũhaka aheane consent. Ai. Oige kana nĩ ũkwendia mũgũnda. Niĩ ingĩwendia tĩri ũkuo wothe. Ndũngĩendia ũkĩo. Atigwo na ndemu. Ona mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra tondũ hatarĩ na consent mũgũnda ũcio ndwendetio. Koguo ona mũndũ ũrĩa ũragũra egũkwĩra amba ũrĩhe consent. Ona mwathiĩ kwa wakiri oigaga arehe consent ya mũtumia. Mũtumia andĩke na saine atĩ nĩndetĩkĩra mũgũnda ũcio wendio. Gaka nĩ kaũndũ kega na njĩra ĩmwe tondũ he tũthee twendagĩria mũgũnda nduka-inĩ. Mũkona gakĩnyua na nĩ mũgũnda. Mũgacoka rĩngĩ mũkona andũ magĩũka. No nĩ kũrĩ andũ amwe mekorete mathĩna-inĩ. Reke ngũhe mũhiano wa naihenya. He mũthuri njũĩ agũrĩte mĩgũnda na akagũra cia arĩ o mwanake agĩcoka akĩhikania. Mũthuri ũcio nĩ akinyire handũ akĩrwara mũrimũ wa cukari na akĩrwara mĩrimũ ĩngĩ ya mĩaka. Famĩlĩ na imwana ciake itiamũroraga. Mbia cia ndawa ndonaga. Gũtirĩ mũndũ ũramũrũmbũiya. Oiga reke endie keya gaka kamwe, ti kũrĩa maikaraga, endie keya gaka kamwe agũre ndawa. Akerwo ca, nĩ twahingithia mũgũnda, ndũngĩendia. Ũkwendia atĩa? Kai mũndũ agũraga indo cigeka atĩa? Ithe mũndũ ndagũraga indo ikamũteithia ũkũrũ-inĩ. No nĩ agiririo. Athire ũguo mũthuri agĩkua. Akua, imwana ikĩendia mĩgũnda. Ciarĩaga na hiki Mombatha, marĩaga ranji Mombatha, magacoka makarĩa sapa Uganda. Na ithe arakuire. Kaũndũ gaka niĩ no njugaga, ndingĩrwo nĩ igoti atĩ ngĩgũra mũgũnda ndarĩ na hakiri, no ndirĩ hakiri ngĩendia. Ũkĩgũra no wena hakiri, no thaa ici tũtingĩ, we ndũngĩendia ndũrĩ na hakiri. Ndũrĩ mũtwe mwega. Hakiri nĩ ciathirire. How now? Andũ aingĩ nĩ anyway, reke tũkinyie ndeto icio hau. Safaricom Business nĩ ũtungata wa gũgũteithĩrĩria we mũhũri wa biacara.